mwago wa guthiaga icege cia magomano ma ago ogi ati mwago na wagiriru wa guthiaga magomano ma icege cia ago ogi ni gukorwo ati ni uricemania na utauku ni uricemania na ma ati ni urikinya gutaukwo ni kiria kirerwo gukienda uthikiririe magomano maya mari handu ngikiheo kanya ga kugera kano ngikika na ngerekano wirorere kabica kau niguo taukwo kiria urerwo undu ukonie mama na nyarume. Naitwa Ndeshi Omadenge. Chango wake sio Marege. Ni Kikuyu ni shida. Ongea yuna. So kuna scenario inafanyika sana siku hizi. Baba wa mtoto na mama wote walipitia process ya church. So hii maneno yote ya kuomba ilikuwa haikufanyika and they're not open to the process. So what would happen to the boy in this instance? Ataenda wapi? Tutaendelea tu. Kama gani nani amepitia hiyo process ya church? Ni wazazi wote. Baba mtoto na kwa yake saidia mama. Hawakuomba ilikuwa. So kutenda aje? Haya. Itajibiwa tu sahihi. Watu kuna moga. Wabuzi moga. Oka cokia ciuria icio no gwete kaundu kangi kwenda na ukaraithie muno kaiyure cokia ciuria icio macindika kana kiambere kama kimani ati daire seta pare wala yake kulia korani no itire mwana akere aletwa muka maina wichaka mwe ya yale nyabe mwile alikuru rashidi nyina mwana tu wa bogo te goko no le mutapani na irua le kora bone de ya awa wa mwana irua le kora bone wa mwana nikyo shoka na kuya kwa maitu no hera na ke migire kwa ke waigua koguo ti awa uheana na igua ni murwanira na mukaguo no heanaga ki igua koguo ucio no wagirire gukorwo agikuhera mwana ki igua no wetwo agirire gwikira mwana ucio ndogo ndiro racirie u ndio ucio koguo tu waku ucio gwika ni mwaina maria kana kau ona ciake no igakorwo ciina ugu tondu ugikuyu na ukanira itirikatia itiritwara aba guthia na gikuyu ria kiagirire kaigua kau akahukia twana twao twake gitumi ni akaimira ki dunyani tondu kana kau rira tukwaria uhoro ucio wa gugimaria ri ucio tutarehe kigaga tio wetu turarora ciana cia mutumia ucio uma irigithathi kinya kihinga koguo angiogia irigithathi ogia kinya kihinga nake ni murume koguo nyarume kwaria ma tigai guthaka na ciana ciarĩ cia arĩ a nyũkwa
gĩtũmi no ithũkie mĩciĩ yanyu nĩ ũguo Marona ũrĩa Nyarume toko matiranyitanĩkĩte. rĩu hau haumendaga mũno hanini haha gũkwendaga gũkĩrabanyita gũgĩcoma kuma mbara kiugo kĩu ũrauga kũracĩ tondũ kĩrona kĩrabaiti andũ aingĩ kũracĩrĩ kuga tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ wathithia kiuga agĩcithĩrĩa yani kũracia nĩ gĩikaragwo thĩ nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩkagomana mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩkahĩrĩgania ciana na no ũkorwo ũrĩ mũhĩrĩga ũmwe no mbarĩ no nginya ikorwo irĩ kĩ ngũrani nĩ harĩ ngũrani ya kũgũrana kũracia na kuhana aingĩ mahũthĩrĩte kuhana magatua nĩ kũracia tondũ rĩrĩa awana hawa matungana awana hawa makenjania kĩndũ ũcio tikĩ rĩu ti rũracio ũcio nĩ uhani tũkwendaga tũmenye awa ũyũ na awa ũyũ ũrĩa magwĩka atĩa makũnyitana koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa rũracio nĩ gĩikaro gĩikarĩtwo thĩ nĩ mũhĩrĩga na gĩgakorwo na njohi ya mũhĩrĩga njohi ya kĩ no ti uhani na aingĩ uhani nĩguo marenda kĩ rũracio na kau nĩ njũranagwo uhani nĩ njũranagwo gũtirĩ kĩndũ kĩrute Reke nyambe njokie kĩrĩa gĩkĩte ũrĩa ndikaige kũrĩra ngwendaga twambe twĩke kaũndũ kau kamwe gakwamba kũmenya Nyarume na mama na tondũ ndirĩ mwega mũno na kwaria rĩ na kũrĩ andũ angĩ mendaga kuona ciĩko rĩ ngwendaga tũhũthĩre ciĩko nĩguo andũ mahote gwĩka atĩa ũkawa ũka mũirĩtu ũmwe nĩ arutire tũka we ũrarora na thutha niĩ nĩ nyendaga mũno kwaria na ciĩko nĩ ciũkaga na ihenya gũkĩra kwaria tondũ kwaria rĩ gũtiraiguana andũ aya mũrona haha rĩ na reke tuge nĩ ciana cia mũndũ ũmwe nĩguo koguo ciana ici tũgũcihe mũnagago atĩ nĩwe kĩ nĩwe ithe tũcoke tũmanengere mũrũgũ nĩmanyita tũcoke tũcihe mũrũgũ Nyarume yao yake koguo mũrũgũ twe maciaranĩirwo na nyina wao maciaranĩirwo koguo ũyũ nĩ ithe wa andũ arĩkũ nake mũrũgũ nĩ Nyarume yao ũyũ nĩwe mũkũrũ ũyũ ũrĩ haha gatagatĩ nĩwe irigithani ũyũ nĩwe ũgatwara mbũri cia matu kwĩ mũrũgũ nĩguo rĩrĩa agatwara kwĩ mũrũgũ rĩ mbũri ici ciothe igamũrĩkĩte gĩcegũ kĩao kĩao ũrĩkũ kĩa mũkawa ũrĩkũ atware kwao koguo ciana ici ciothe irĩndaga mũrũgũ cirĩmwĩtaga mama niĩ ndinamwĩta mama Nyarume na icio nĩ mbũri cia kĩ cia matu na mbũri icio cia matu ikagimaria ciana ici ciothe kuma ũyũ irigithani atheremeri ũyũ na ũyũ atheremeri ũyũ nĩtwakinya hau nĩtwona hatirĩ mama mwanake ũyũ nĩagathiĩ kũgũranĩrwo nĩ awa ũyũ koguo harĩ mbũri ũyũ akaruta igathiĩ gũkũ kwa mũrũgũ kana igathiĩ kũndũ kũngĩ na kũu kũngĩ agatwara mbũri rĩ kũu agatwara mama nĩwanyita tondũ ũcio nĩ ũigua ũyũ nake nĩagatwara ũigua wake nake ũyũ nĩakareherwo ũigua ũrĩa ũgoka kwa awa ũrĩkũ ũyũ ũigua ũrĩa ũkarehwo kwa awa ũyũ rĩ ũgatwarwo kwa mũrũgũ koguo ũrĩa ũkarehe rĩ itinauma kwao ũyũ ciauma kũndũ kũngĩ cioka ũyũ rĩu agetaga mũrũgũ Nyarume mũrũme wa ũyũ agetaga mũrũgũ mama koguo mama na Nyarume ti kĩndũ kĩmwe koguo rĩrĩa tũratwara mbũri cia kũgimaria tũmenyage nĩ mbũri cia Nyarume na Nyarume tiwe kĩ mama na rĩrĩa handũ hau nĩngwenda ngĩrĩkia tondũ nyendaga kũrenga kũrenderwo ihenya mũmenyerere mũno na inyuĩ Nyarume rĩrĩa mbũri icio cioka ũcio irigithani nĩ mwamũkĩri mbũri ti ciake nĩ ciarĩa othe maciaranĩirwo nao ũrĩa nĩ mũgai nĩ mwamũkĩri tondũ gũtirĩ ũtarĩ na kĩ na mũkonyo Ukweli kwa leo ndio kwa bila kwa
Familia que no está ahí, que no se